Thank you muno erori a Inooro Rurumuka ndagatha ngai ni undu wa gutwe hinda riega na ni njoi hari uri ngai ni agukiririe wina thayo no kota inaguo theine wa umuthi Rurumuka ukirurumuka ngai ni akwe thayo tondu wendo wa ngai ni atwe thayo uria andu na thi itangituhe tiga ngai we mwene na ndacokia ngatho muno ni undu agukorwo aige anyu tukoretwo na inywe theine wa rugendo rwa kigo kia ngai na maundu maingi matwaritie ngai atutumite ni matumite miciagaruruke aingi makahona aingi magatuika agutaukirwo ni uturo na aingi makamenya ngai ona ngi matetikitie ngai ndirarikana mundu umwe wiraga kunjira ati athikiriirie kihunjio wendetikitie ngai ekorire akirira aturitie maru na akihonoka ugu ni kugoro aturahunjia wi muoyo wine hakaria maguta no ngiuthikiriria wega ona mbere atukuhoire ngai niyo kamono manene njitagwo Bishop Peter Gatimu Ndung'u ni nyenda Jesu ndiratungata ngai thiini wake na ndiguku na ndi thiini wa kanitha wa Apostolic Faith Church Bahati Nairobi. Thank you muno tondu aingi ni mumenyete Bahati ni mukaga guku tukahoya tukaria aingi tukamaigirira moko tukaiga mamukire kuhona ngai ni wa magegania. Ni tucokeria ngatho na Inooro Dr. and Ms. SK Macharia ni andu njui kwa ihinda na kio kiao kia wira ngai arokirathima na andu Inooro jugaga Inooro ngai agicera aria angi akamuhituke ona inyue mururumuke theini wa ritwa ria Jesu Kristo na nitukugatha ngai ni undu wa mawira manene aciari ni moi ni ciana nyingi riu igarurukite ni undu wa kihunjio kia ndiramuhunjiria na ni wega tondu waria murehete kanitha-ini guku tukamahoera reke njuge uhoro wa ma ciana iria irehetwo guku iranywa bangi airitu aria marehetwo guku mariaguruki nangi mena maritu muno kira kira jikira muyo ni ati aingi ao hakwi othe kwina wira wa kuhona kwina wira wa gutura muoyo na kwina wira wa andu gukurwo ugakora mwana ni wa muhoera o hau o hau hinya wa ngai ukamuingira na gatuitua ugakora ni wahoera mundu ena undu uma naguo ungiringi ndekwaragia ukona mbia kwaria ungi arehirwo akuanirwo ugoka ugakora ni acoka we mwene erehe agithiaga na maguru make maundu macio ni maundu manjikira muoyo muno angi ni ihiko ukona angi maroka ona no urigwo ni ati maturanagia no reke ndimwire kiugo kia ngai ki muoyo ati ni andu maroka tukaria na tukahoya reke ndimwire he tofauti ya gutara mundu tu no ru ithue to andu tutaraga ni tutauraga uturo tukera andu u niguo Jehova arutaga wira na nitwiraga andu kiugo kia guorio tondu ngai ni ari kindu twitaga rema word kiugo kia mundu kiugo kia mundu giaku gia uturo kaingi mu tukihoya ngai ngai ananjira mundu uyu ndamwamurire atuike uu mundu uyu ndamwitire atuike uu kira kimbere ya mundu ni giki na reke ndimwire gutie kindu kina hinya na kiega ta ngai kuga uria gwiciragia na mundu acio matuteithia muno theini wa ritwa ria Jesu ona kaingi muno ona unabii wa ma ugakora ngai ni aratwira kira kimbere ya mundu kana uria ngai thaici aragwiciria na twahoya undu ucio ugekika undu ucio ni munene muno na ni nguhoya ngai amurathime na muringire ciama tondu ngai ni ngai wa maundu makirite mecia ma mundu riu tukwenda kuhoya nigetha twarie kiugo kia ngai rekai tuhoe theini wa ritwa ria Jesu Kristo mwana wa ngai uturaga muoyo ni twakwiyamurira mwathani na twagwitikia twaiga gutiri ungi tawe na gutikagia ngai wa ma na ngai mutheru ngai wa gutura twakwambararia na ngoro citu ciothe ithue andu a Rurumuka tugikwira utuonekere wee niwe twetereire kiugo gaku gituhonie thakame ya Jesu itutherie we utuhutie mwathani na nigetha tutuike akuona na tutuike akuhona na tutuike akugia muoyo
ngitike gutwariria ihinda riri ngai na nä ondå wa kiugo kä a ngai nä ndaruma maroho mothe ma caitani na mawä ko mothe manduma thä iniä wa rätwa rä a jesu na ndaiå kio hotani wa kristo ona kå riå ka gwake tå rathime mwathani na å ndå mä re ngai o ta å rä a å kwenda å he hinya na muoyo waku njuga na njä ke o rä a å tuä te thä iniä wa kristo jesu nä twahoya nä njuä harä a nä waiga amen na uge amen nene ndå koiga na ya ngoro tondå akinya ya kanua nä getha ngai akaigua tondå kä o kä roiga tå kå hotana nä å ndå wa wå ira wa tå nua tuitå wå ira wa tå nua na thakame ya jesu nä ndä renda twarie he handå twatigä tie harerwo å horo wa gå taå kä rwo nä kä hiko gå taå kä rwo rä u mahinda ma twä thä inä wamo thä na twä naguo wa kä hiko ti andå kwaga kå menya kä hiko nä andå gå taå kä rwo gå taå kä rwo nä gå kä rä te gå tarwo gå taå kä rwo nä gå kä rä te kå menya tu nä ta rä rä gå taå kä rwo nä kå hingå ka å kona å theri wa å ndå gå taå kä rwo nä kå hingå rä rwo å kona hitho ya å ndå gå taå kä rwo nä gå kä rio handå å koima thä inä wa gä tä na kä na å kaingä ra kä ngä mwä cirä ria å gacenjia na å kona maå ndå å rä a å taronaga mbere gå taå kä rwo nä rä rä nä kå cenjio å koima maheni-inä å kaingä ra thä inä wa ma gå taå kä rwo nä rä rä nä å ndå å rä a å ronaga å hana nduma å rahingå raga maitho å gatukanä rwo rä u warora å ndå å rataå kä rwo na å gathamaka na å gathiä na mbere å tegwä tigä ra tondå nä å taå kä irwo gå taå kä rwo nä rä rä nä rä a jesu aigire atä rä rä na nä må kamenya ma nayo ma ä må kå re kuma ũkombo-inä nä kaindä mwä re kaindä magerekano ya gå taå kä rwo hä ndä mohe må tumia wokire akä njä ra rä u niä bicobu må thuru wakwa okaga thaa kenda cia å tukå na må thuru wakwa nä amenete tondå ona kwähe mbia ingä rä a kä ndå kana ngå rä a kä ndå nä kä ndå kä ritå må no kå rä we ngä ra må tumia å cio tiga kå maka ngä mwa nä ngå kå he maå ndå må gwanja marä a må thurie ndaga na ndahotaga kuga na gå tira makania kana nä må revi kana nä må ndå hana atä a maå ndå må gwanja ngä mwä ra tarora haha tataå kä rwo nä å yå ngä mwä ra atä rä rä å ndå å mwe ndä renda wä ke ndä renda å he må thuri waku kä rä a ngoro yake yagä raga kå rwe rä rä a kå ririe ngä må ria nä å rä a wataå kä rwo nä getha må thuri waku akå rie rä na akå hikie rä nä kä endaga thä inä waku akä njandie ndeciria nä å rä a weciria må gä kå ra matä na marä a må ragerera må thuri waku acenjetie kå na nä kä endaga thä inä wa å kå ri å guo må rakå ra na må kä thiaga na mbere aca ngä kä mareka ngwä rä a å ndå å mwe nä ndamå rie maå ndå maingä no ngä mwera ndä renda rä u rä å he må thuri waku wendo akä njate wendo ngä må heaga aca ngä ma ndå må heaga ngä må ra wendo no å he må ndå wendo no å må he å rä a wendo å rä a atarenda ta rä u må thä rä no wende må ndå må no ume ha å thiä thoko ya gä thå rai å må gå rä re marenge nä å ndå wa wendo å ruga irenge rä u wega må no å må igä ra hau na ingä nä rä a ngoro akwä re ndikå rä ai ndirä a marenge å igue ruo ngoro no nä tondå rä rä ndå namba kå menya nä kä endete koguo å mwendire å mwendire å rä a we å reciria no ndå na mwenda å rä a we ahuana nä harä tobauti ya kwenda må ndå å rä a we wä ciragia na kwenda må ndå å rä a we eciragia na ngå nja thä inä wa kä hiko rä no å korwo å rä a å rä a we å raigua nake må ndå å rä a å renda harä å rä a areterera na tondå å rä a å rendwo nä we å renda kå gucia ngoro yake rä amba å tigane na å rä a we wä ciragia å gerie kå menya må ndå å rä a å mbä two atä a må tumia å cio å rä a ndamå tarire ngä ma ndå getie mbeca rä ngä tianacio na ndå kanegene rä ngä na ndå gatindä å kä må ria kara cia kwanyu rä ndä renda å må he wendo
Tondu arume ona tondu mwonaga arume matika muhenie arume matiuye wendo arume kiria makoragwo nakio ni mawiko ma wendo. Actually kendi mutariria atumia ni monaga handiketwo inywa thuri endaga atumia anyu uria Kristo endire kanitha. Kigo kiu wendo theini wa Efeso iyo gitiugaga wendo uria andu meciragia kiugaga atiriri na inywa thuri heagai atumia anyu utungata wa wendo. Hatigwa wendo feelings uria ngoigua kiundu ngoro. Athuri matie kiundu ngoro atumia kimwetagira gituri gitu ana ndiwe kihana atia aga ndimenya gititaukaga. Athuri matire kiundu kiu kia ngoro kiri athuri mari ni meriria. No wendo ni kindu kingi. Kogwo muthuri ri ni kuhinguka hingukaga na kaingi muthuri angehinguka ni mawiko kana utungata wa wendo aheanaga. Not kiwendo original. Wendo original ukoragwo na atumia. Na nikio monaga atumia mumbitwo kaundu tiga mutamenyaga. Kamugambo kamugambo gaceke tigamo ni maragia ta macibu na madio. Muni endaga gwithondeka. Kamugambo gaceke ungihutia guoko kwa mutumia ni kuororo. Maitu ni momu ona ihiditie kuraihu. Yeni. Ungirora mutumia na njuere iyo athondekete. Tariu nie ungirora ndirenjirwo tu na ndagika igiri. Mutumia wakwa ngithie saruni ni mathaa matandatu. Niki maretha. Mutumia ombitwo e wa mariru ma githemba. E wa kuguciriria. Mutumia ombitwo e wa gwikira arume mundurume kindu gitagwo feelings. Iki undu kitagwo feelings. Ati ndikuigua ndigukuiguaga undui no ni wanjikira. Ndakurora ona njuire iyo ndaigua he kindu wanjikira. Mundurume ni gukunurwa kunuragwo. Riu kia kwina thina ni atiriri. Andu aingi matitaukagirwo ti kwaga kumenya ni kwaga gutaukirwo. Mutumia ucio ndamwiririe uguo ri ngima ndirenda ndugetie kindu no njambe iyo ndirenda umihe wendo. Uria uhutagia ngoro muthe agakunuka. Na ngimwana wambi kwanja ngimwana amutumire ka message ka wana. Ka wendo. Wana. Tondu athuri mendete wana ucio. Atumia ti gutuika andu agima. Ithu twendete wana. Kwiragwo ni ndirakuigua wiha. Thaa ici wiha. No njuke. Ni ukwira kuria kaundu kaundu wana. Ngimwana atuma ka message ka wana. Ka wendo wana. Mutumia ucio atuma. Muthuri okaga thaa kenda cia utuku. Muthenya ucio uke muthenya thaa kenda. Agicenjia kenda cia nduma. Agiuka kenda cia muthenya. Reke makiendane. Tondu ciana itikiri hakuhi. Magikiendana. He. Na ngira mama watokenda muthuri. Umwende kiundu taranoga. Tondu kuri atumia mendaga muthuri. No ni kiundu kiumu kihana weru. Umwende kiundu kingi. Muthuri ucio ri. Edwa guo ri he kiru gataukire tondu muthenyo yungi mutumia TB etirie muthuri atigire ngiri hau rucini no athie wira ri sigikinya tha ithano ri akiura wira ini ayoka mucie aka mucia kama mani ndaigua ndigikiriria ndaigua ndakwenda tha ithano no na wana kura wira ini nigethoke tu athakathakie mama mundu mugima. Othire muthuri mugima hakinyete wendo wa mutumia. Jambe gikithakathakio igitiga ngiri ingi. Ndararirikana ni egutigite ngiri rucini. Athiĩ wĩra rĩ nĩmũramenya oka thaa kenda cia ũtukũ. Thaa kenda cia mũthenya akĩũra rĩngĩ. Akĩra mama niĩ ndĩraigua ogũikara nawe. Na ndĩramwĩra ũhoro wa ma mũtumia ũcio tondũ nĩ andiamũĩ oimĩte handũ. Mweri ũgĩthira ũkira hakĩrĩraga kĩnja bishop na ariko nĩ ndakũĩ tene. Tondũ andũ acio nĩ mendanire mũno mũthuri ndirikanaga na njĩraga andũ amakirie athire akĩoya rũni. Akĩra mũtumia ndĩrenda gũthiĩ gwakĩra mamu wanyu. Tondũ kuma twendana ndĩraigua o gũtaũkĩrwo nĩ mamu wanyu ũrĩa wa bata. Rĩu mũtumia arĩraga akanjĩra bishop kagũthiaga atĩa kathuri makunũkaga atĩa. Na nĩguo gwathire na agĩakĩra nyina nyũmba na akĩmwĩra ndĩraka nyũmba tondũ ĩndatee kũraihu nĩ ndĩroka kũracia.
Rewo shio, onogibu itasemina, no alieke odo kita ogotaukirwo ni muthuri. Todo ado igi, tatumia, githomo kerea murathoma, tike udirahujia, murathoma kege kumita na haruraya. Na githomo kerea kiroka na kumaruraya, getirarora madeko, todo gethie kondo kumwe ri ni kuritu urakwa wathie kondo kumwe takwa tuthia ruraya mwana niwe na bemwe mutumia agacoka na gwe kumukwiragwo hihi ri ona kindu ta pet ni ona baithatu pet eta kaguyo uguo kakendetwo muno na muthuri ri niwe na bainya riu wakorwo atiriri muthuri aikaraga kugitira ihoto cia nyina na mwana kogo horo wa wedo ni muritu muno na niko kuna divorce nyinge muno na kou neja guthio hikiruraya munene muno wa mwire tu dahunjeirie oiki wari munene na nyinda ikithanirie wari England nyobe atokagira ohikire murango wa ndiketu atiriri na nyobe no ngimienda no tugukomborithie ni undu wa iruga ria kihiko number 1 na iruga ria ndigano divorce party girigo eni atia haya oiki ware kari wakiri wa family eyo ri akigaithia akijira bishop wahikithania urita nie dona neguo I ndoro wona oguo akiga ndare ona oguo no akijira atiriri akigaithia muiretu na mwanake ameri atiriri akimena na in case no murema nori ne mutha oiki in case of divorce ni wamerire in case no more remanuori no mujire na aramero guo muthenya wohiki riu kiundu kiu inyu atumia tondu ni mwai magara mugaturehere tutikwenda muona dora rehei muona paudi rehei no yo do isho turaigwa na kou tutikwenda ithue ithue toi maandiko na roho mutheru na ngai gutuhonokia tugatuika ndu ega kogwo ne gwenda kumwira ati heba ta muno now heka undu gwenda gukuririkania mundu arurumuka na dagike mwe tu hitukire ndakwirire ati hinde we ngitukirikia ndakwirire muthuri mundu ahikaga moyo akahika hakiri kana mundu ahikanagia moyo ukahikania hakiri ukahikania mwiri ukahikania mawiko ukahikania mutugo na ukahikia the ya mundu muti mutai the yake macio ndigutariria ni moda kuyo hingwe wengi ni toria weiguaga 6 in 1 na reke ndimwire uhoro wa kota kuhikia mundu moyo na kumuhikia hakiri na kuhikia mundu mwiri na mwiri ti sex acha ni kindu kingi kuhikia mundu mwiri na kuhikia mundu mawiko make na kuhikia mundu mutugo wake na kuhikia mundu the yake kuri arereirwo na uria hana undu ucio nduhotekaga oguo ni kuringanaga na waingirie kihiko-ini atia ungiingira thiini wa kihiko utari na meciria mega no utari na mubango mwega kihiko kiu kihanaga riri ni ta injini yohwo no ndi na ohwo uria yagiriire ni ta guthinja mburi utarutite rua ugakora mundu arega kuguru ekera riko aruta marekera riko aruta mahindi kinya mahungu ekera riko ni ta guthinja mburi utarumiriire mutaratara uria ungituma mburi iyo iriyo riu andu aingi wahikire kihiko gitari na mutaratara uria ungituma kihiko kiu gituike irio irio cia muoyo ugakora atiriri naiguo ndimuragia taiguo atumia na athuri rikiurie tawe kuria atiriri wahikire ri haya na nguria atiriri hakiri ciaku piu ngiurio ri uheane piu ri niri wahikire na niri muthuri waku angiuga nie ndinama haha niho ndamuhikeirie no niguo twekire nigetha menye ati piu piu uyu niwe mutumia wakwa no ni muthuri wakwa
maudu maria matumaga mundu akorwo enama ate uyu niwe mutumbiari kuri undu ngirugamia tiga guikarania kugia ciana ri ni kuri undu ngirugamia uge na ni kuri undu joy omwe na meri uri otumaga kamau eto muthuri wakwa na tiriri undu ucio ri ni utumaga riri ona tungithirugendo no ikiriai ni kuri undu uria ngai ekirie ngoroine yakwa ngimenya piyo one mutumia wakwa na kuri undu ngai ekirie ngoroine yakwa na ngitaukirwo ngimenya piyo one muthuri wakwa ogwo ni kuga atiriri ni hari gitina na hari muhuri ngai ekirire ngoroine haya tugikiambiriria ri guthie ri tukore yondo ndito ri hari undu gikikaga ona kungiritu hatia muhuri uria wa ngai ni unyitagira kihiko undu ucio watumire menye na nie gatagati karia giothe ni data ukirwo gitumi kia ngai ahengania gatati ni kama undu mothe ni data gitumi kia ngai ahe kamau undu ucio wa ngoro thiini ukoragwo e muhuri wa ngai ni utumaga andu maikarania mage na maundu meri matatu undu wa mbere wecama muno ti sex undu uria we cama muno kihiko-ini ni kumenya mundu waku ebata na muoyo waku riria wamenya mutumia waku kana muthuri waku ebata na muoyo waku undu ucio ni utumaga uigue piyo kihiko kiu to kihiko tu gia gutura ni kihiko gia kumenyanirira muoyo ati muthuri wakwa ri ebata na guturia muoyo wakwa mutumia wakwa ri ebata na gutoria moyo wakwa undu hayo ndugona kumwira kaingi andu mangiagana na waganu ucio umanaga na ngoma na umanaga na kwaga kiriko na ngai kaingi mundu angiagana muhuri uria wa ngai ni ugia na problem ugakora riu ri urona mutumia waku urona muthuri waku urikitie guthukia muhuri wa ngai uria waigite unwe waku haya thina ugiaga haha thiini wa uturori ni hari station yetagwo station ya maheni maheni ma ngoma o muonire kihiko kia Adamu na Hawa he handu hakinyire makimenyerana makimenyera ngai makiambiriria ngoma akio na mweke wa kuingiria maheni ni kuri undu ucio thiini wa kihiko na andu aingi maheni maingagira mwakinya miaka ya hinya iria mungiteithania muthuri waku mwakinya miaka ya gatagati-ini iria itagwo miaka ya hinya miaka ya taranda miaka ya kuhingia miaka ya gutuika undu okorwo ni ciana mwi miaka iria riu ungirwo riu ni hingo ndirathondeka ruciaro rwakwa piyo ni hingo ndirathondeka mwana uria ingita mwana uria wakoroka ngaya ni hingo ndirathondeka mutugo wake ni hingo ndirathondeka magai ma mucii andu makinya stage iyo ri niyo ngoma na njira utaramenya ararehe maheni miaka iria andu mangituika andu piyo a kihiko riu ri kungikorwo mucii ucio gutari uhoro wa mundu urahoya ngai kaindi mweri kuritu muno tondu kaingi maheni moka thiini wa mundu umwe na tondu ni mwohetwo icokiria kihiko ri mundu ucio akarituhira uyu ungi na kwaria mandi mbere ya ngai maheni mangiingira kihiko-ini hage mundu mukiriria na muhoi kihiko gitingihonoka nii ni njugaga uria turutaga wira wa uhonokio ri kihiko ni gikinyaga handu gikahonoka kihonokaga ri kihonokaga hingo iria ngoma akarehe maheni arehe maheni piyo arehe ruo riu ugakoraga kiwendo kiria gia kawaida ikia kuigua kaundu gitiri kuo riu ni uritu na maruo hindi iyo riu niho mundu arugamagia uira wa uria ngai akwirire uira uria wa ngai piyo wi ngoro-ini yaku gitumi kia ngai atue mutumia waku gitumi kia ngai atuengania muthuri waku hindi iyo niguo ukirugamagia mbere ya ngai ukera mwathani riu gitumi kiu nikio ngurugamia
Hede madada mwe kirio guwe. Nasori kukwata wadada mwono. Akeja bishop. Nye mudhuri wakwa. Nye nakaire tuka mwete. Hei. Gimorora. Gimorora. Mwikaraga nake. Mwikamaga nake. Onakaire tuka. Hei. Gimane warugaga. Hei. Kinyamoshere. Hei. Gimori akuriye kia keri. Gimori ya bere agaire. Mudhuru wakwa natumia igana. Bere agai. Akiwa. No nye. Gimane tokwa liodomwe. No otike kona mudhuri waku na kairetu kau omuone olea gai amuonaga ii. Atea, olea ti mutumia wake, wenwe mutumia bere ya gai. Gema tatua tereere, kairetu kau ure katireho. Tatua katireho. Kau kairetu re, tatua katireho. Wadhani ya rogo shuo. Na higwere reu, Damo irire, otue muire tuo shio, dareho. Liwe de mozuri guo, pio. Motumio osio, dikwe mwegezia, emwe. Ade wabishi. Akijeni dede mozuri wakwa, na diratua muire tu tatareho. Dramwe wedo, pio. Na dramwe da, pio. Nora wadhire, huaini osio mozuri okire, akira mama oka haa. Liwe, Nedrakena, no do wa wedo, de wedo onyo netia kumaira. Nani guo goro ya kwa yane, rireria, kumaya dako hikirie. Nore utodo, heha dotora niruori, heka iretu karagera giyai, na mothea kilu tabisha, egaka. No menye wedo si yoru heta kumaira no ama, nani guo jatagira, dataro abisha no yako, na nie dikendo horo wako. Sade, niedo nie mutimia igira, Na mudhuri yake igira wake ageikara harya mutumia ari na mudhuri yake honoka ni kuri undu urenda gwikika tanjira yatiriri hauri ti counseling ni kiundu kya ungai tondu andu marataruo waganu ri waganu ndu tandu waganu waganu ni kindu kiuru waganu no nge mundu matumbi ni waganaga muno omweberie ni waganire muno omweke tondu ri waganu awekuo Nyo tuwe kete waganu we na goma. Itarata uka. Ogeage uka. Akejira bishopu. Mothuri wake. Oire kaire tukawira. Na nyua tumia mokomo ikivari kiafu. Todo nedano otire. Motumia. Anegenagia. Mothuri. Moire tuawere hau. Motumia akiumare. Kaire tuakara mothuri ole edhikira. Kaka moigwe raza. Kama idawa ole ya goega shuru. Tika zenai. Leu mudhuri re. Ake iguaga. Aga kairitu niko kararia. Ori ya mama agiaririe. Awana watu weka nitakarata ukiro ni mudhe. Ukira mama. Nioke kwe mudo wako hea. Nikure maudoma na ukurugu. Utata ukagiro. Na nabatu. Ukitoka wako hea. Webo tumia kana webo dhuri. Nikure kaudo mama. Kana mudhuri. Agiedi ya kukwira. Karega ile zini. Le uri, mudhuri ati guori, todo tumweri, neigu wagae free, kura mwere tu awira. Ne gradho ogizi, akona ya, nekaramenya ya mudhe edete. Zaikomi, osho ne mohew, manikaramenya, nekaramenya piyo. Ado, ae, ado mema onuma igei. Mudhuri osio niagari diyo, akiumanyoba na mwere tu osio, na makeikania. Kira kiale haka zena, nema ito, Wa mudhuri ucio kuyukia kairetu kau kero ateniko mutumia. Na koigaga aracerio kuracio. Mutumia wake oyo matiganite athire akirwara stroke. Na gyuka akigora. Ngimona ni honokete wega I ni ukwenda mudhuri tukehinga kuria irio thiku inya tondu maundu mamwe murona Marenda andu mekuhoya matai no hinga. Ngima witherie na tuhoe. Thikonya siathira ngimuhoera ngimuhaka maguta mutumio ucio stroke igithira. Tukeikara mweri unge tukehoya thiku ingicio. Tukeikara mweri unge ngima tuhoya thiku ingicio. Tugithimari wakana nie ndonire muthuri okawa obici itaramenya.
akeja mo tugaterie niwe mo tugateri wa mutumia wako ewe tagwate ngania e akeanda gothaitha ndagothaitha reke tucokanwo ni uragwathire twahoire kaire tukarea tani ndahoyaga o mathani ndahoya mahetanie pio muthia horwo na ingatwo riu no ka prime maria jesu okiona magireire ma baraka ma thayo kwagaire thina ma muthia horwo kiona irai twa twa ka kinya hakiri cia mwendwa wa mbere igicoka riu agioka nidarete mama muthioka ndukomie ngoro ndukomie na ndukorie cioria nitwahoya riu nimacokanirwo magigikena makihonoka wega makigia buroti magiaka riu ndio ndimonaga ngama no murakirikana ngai niwamagania hindi ni turaririkana bishop ni turaririkana riu ri ni kuri undu urenda gwikwo murikarikiru na niwega andu gutaukirwo tondu thina twinaguo Udo rio gedra no tiwe na dhina. Nike do geta kwa kure na Kihiko. Hede mwede kiri yogo. Dade mwari mo 1984. Na yigo dati kire wari mo wati yesi. Amu anyu. Ono koro. Tamanako yodro ono hau. Ade matu ini. Doki yote edhi. Na yedrika na heka heka mwari mo umwe. Tadu mwede gena. Kamu wana kari ho. Gemori ya mandamu. Kamwana gakari nigacekeha muno na kahoma kariki ndikahoere akijareke ngwire mwanoyo e munini ni aigirwo thimitine muhehu agitinda hau kinya hwaini mwanoyo heho ekemuigira mahindi na hethe na waigeria mahindi make dagitari ajiraga ni waigerire no gituika no waigira na ni mateso manocio nagio e munini ni muiritu wa wira kende muri undu umwe muti ungikura muti we munini ogotha guthe muno owikira ire ma muti ona ungikanene ha kuire maitagathira na ando aingi mareka oguo I mwana ngiciarwo ritarwo maraciarwo sentimeri kana pumwani kana na ikuru e mataneti kana gekagirwo nabe gekagirwo indo cio rugari na mwana ucio akamenyererwo na mwana ona ngeguthugumira ndungirakara mwana ona ngirira mudarakaraga no ni uyo ndu umwe ni kuri hingo mwana agatiga kurira ni kuri hingo mwana agatiga guthugumira no uyo ndu umwe ni kuri hingo mwana uyo akoima mokoine maku utige kumuthana tauro etware na hugure na darware ogwo niguo Kihiko kihuana Kihiko ni kuri ihinda mwana kana muiretu mekana kwirwo ni ihinda ria mwana e munini mwana munini ungimukuma ndangitaukirwo mwana munini ungimugutha ndangitaukirwo ndungihura mwana wa rukenge atatie guthugumira ndungihoya mwana wa rukenge agie magego ati umwe githeri gukora ti kiama no hore mbodo murwaru ahone no hore mbodo baitho ahone no guti kiama kiana hoyo mwana atige wana agimare age magego ari githeri o muthenya ucio kiu kiama gutire no kone kuri ngai ari kiguria na ndirona ndirona ngai ndedete oguo ona kihonoko ri gutage kiama gya kugimara muthenya ucio ati wahonoka na watuika bishop ogone kuga atiriri the no motwe naguo ando aingi matirareka Kihiko gikure ha kana ge kanini ri wahana ta kamwana kauga kobyo thimiti ha kao hiki we munini ri ni murahura muno ni muranegenania muno ni muraiganirira muno ona ihinda ria gutaukirwo ni mutumia ri rikaga ihinda ria gutaukirwo ni muthuri ri rikaga tondu woka na ujuaji waku ndakura ati muiretu uyu na mwanake uyu gutire mundu mugima ati tono wahikania wahikania we mugima ha wahikaniria we kana ga Kihiko
Rĩu handũ ha andũ matuĩke twana twa Kihiko, mwambe mũmenyerere Kihiko kĩu kĩretwo mwana Kihiko, gĩtige kũnegenerwo, gĩtige kũhũrwo, gĩtige kuorotwo, kĩheo ihinda kĩhihie, gĩtige kũiguithio heho. Andũ aingĩ ũroka wĩ mwanake na nĩ wahikania, ũgoka ũtuĩte wĩ mũgima mũno. Mũirĩtu agoka atuĩte nĩ mũgima mũno, ũgakora mũirĩtu nĩ hingwa hika. Arakwĩra Bishop, mwanake ũyũ nĩ wa gĩthemba kĩrĩkũ ũtarĩ na gas cooker? Ũyũ no ũtarĩ friji? Gakĩũria, we ũragimarĩte rĩ, ndũngĩragĩũkire nayo? Ũyũ no ũtararĩa wega? Kĩhiko kĩu gĩkambĩrĩria na kĩ? Na demand itarĩ riu. Mwana mũnini wake mwĩtia gĩtheri arute kũ? Mwana mũnini wake mwĩtia maũndũ manene arute kũ? He kĩndũ ndĩreta rĩrĩ, rekei Kihiko na gĩtĩkĩrio na mũndũ akirĩrĩrie wana wakĩo. Gĩa gũthugumĩra rĩ, tiga kũmaka, no kĩrĩtiga. Kihiko kĩarĩra rĩ, ĩhingo ya wana, ĩkĩrĩre, no kĩrĩtiga. Rekei Kihiko kĩambe kĩrĩa wana hanini, na gũtikae mwanake na mũirĩtu ũgwĩtwa mũgima mũno. Kũranĩrai hamwe. Mũthuri manjĩrire atĩrĩrĩ, anga mũthĩndĩra ngano nyingĩ mũno. Rĩu ekire ũguo ũyũ akĩhikia mũtumia, na nĩendete cabaci na imwana tiganĩcia mahinda ma irenda mũcere mũno. Hingo itũ mũtumia angĩatũhikirie nĩtwendaga cabaci ĩtarĩ nyũmũ, to kũrĩa ingĩ irugagwo ũkona ũrĩa warĩa nĩwanoga mũno, ona hinya wa kũrĩa ndĩngĩcokia. Wanoga gũkũ ũkaigua cabaci ona hinya, ona mĩnoga ĩyo ndĩngĩcokia hinya wa ĩ nĩũrakiuma nyũmũ. Rĩu ithuĩ tũrĩ na cabaci tũkĩhika, ũkona kĩmwana kĩrarĩa inyanya na ndiũĩ anake angĩ ndĩrona hau mangĩrĩa cigana, kana nĩ ithano kana nĩ inyanya, na kũrĩa thamaki ta njaruo na ngima ya mũtu wa gĩthĩi, na kũrĩa angĩ mahana na ndĩ akũrĩa ngima ya mũtu wa kamwere. Rĩu ũcio rĩ nĩarigagwo atĩrĩrĩ, mũtu wĩ harĩa, no mama aruga mũcere, mũtu wĩ harĩa, aruga ngima. Hĩndĩ makiuga ndigũthiĩ wĩra, akĩra mama rĩu ndĩ haha, ingĩra riko ruga biũ. Akĩnoti mama nĩahinga mũrango wa riko na nĩaikara mũno na ndugu etendie cabaci ya mbere, nĩguo brother aingĩrire. Agĩkora mama iũndũ iria areka riko na mũtu ũcio nĩ yũndũ araruga nyamũ ihana matũ ma ndigiri ĩyo agate, akĩmwĩra ndũkamake. Amwĩra atĩrĩ, ndũkamake, nĩndamenya ndũĩ kũruga cabaci na ndigũkũria. No akĩma nĩndĩragatha Ngai nĩũrugaga mũcere wega. Atumia nĩmendete kwĩrwo kaũndũ tondũ tũtũ twega, nĩgetha ũcoke ũmwĩre kamwe koru. Ũngĩmwĩra karĩa koru, atumia matinyitaga na ruti ĩyo. Ruti ya atumia nĩ ikeno mbere maũru marigie. Tugaga atumia matũmagĩra hakiri cia mwena wa ũrĩo iria ciendete ikeno, na arume matũmagĩra hakiri cia mwena wa ũmotho iria ciendete fact, kana hakiri, kana itũmi nyingĩ negene na maũndũ maingĩ na macira. Mũtumia ndendete macira maingĩ, na ongera mũtumia ndendete macira nĩ thakame ciakwa ndiũ nĩ irĩkũ. Haya, rĩu rĩ mũthuri ũcio rĩ, we mwanake nĩ arĩ na kiosk, cabaci arugaga akĩgarũraga ũguo, ũcikagwo ũguo, akĩra mama ikaraga, reke mama arutwo, reke arutwo kũruga cabaci. Akĩmwĩra ndagatha Ngai nĩ wamenya. Na ndikaga mũtumia ũcio hĩndĩ ĩmwe gwaceretwo gwitũ gatene, we mũtumia wakwa mwĩtire aruge cabaci, arugire cabaci hakuhĩ igana, thaka mũno. No nĩkĩ? Tondũ harĩa wanda-inĩ wa Kihiko, handũ ha mũthuriwe amũnegenie, amwĩra ona ndũĩ, ona ndũĩ, ona ndwarutĩtwo, nĩ amũkirĩrĩirie hingo ya wana, nĩgetha etĩkĩrie Kihiko kĩgĩe na ihinda rĩa gũkũra. We wagũthire Kihiko ngundi harĩa gĩakũragĩra, gĩkĩhoma. Ta rĩu atumia amwe-rĩ, anegenirio kinya agĩthondeka kĩũndũ gĩa gwĩtũria muoyo. Akĩmenya mũthuri ũyũ wanegenia, niĩ ngwĩbanga ndigakue narua, ngitĩre muoyo wakwa,
na menya ria nie ndeikaraga to ni dona pio ni nguthira wa negenia mundu ri ona mwana ngimunegenia munu e munini agikinya miaka ya teenager mwana ucio ni akoragwa thondekete kiundu gya kwigitira ati ungimwita ni akoragwa ehariirie ona kuri amwe akoragwa kiuga jetraire nie ngimare nie ndithiere ndigana inegene riri na nikio airetu amwe marora athengere inegene haya kuri anginao ni undu woria muthuri akuhikia ndwathomire ngoro yake kana mukiririe kana mukihoe kana mumenye ni atia kana okoti uguo ringi ukihika we na ndo ina shuguri ni undu wa tama we korie kwa mundu uteciragia niwe na hau niho hena thina tondu andu aingi ringiro ria kihiko ni tama mundu akomire nawe na noi kero cia mwiri andu ni moi na atumia mutigi urimu wenda mundu ume wa kuhimbiria ri mekuo moi wa kuhimbiria na to ni umurenda acio kwanja kuhimbiria mama agakuiga kiundu ukaigua he acio mekuo ona ngenda ithaa riri no kuharia barabara he na umwe ndu ukoraga atiriri atumia ndamwira u kihiko ti kuhimbirio Kihiko tiraheo ya miaki miaki. Kihiko ni uturo. Na tondu waingirire kihiko na kimundu kiara hari. Na gitiari na fatana mweo waku. Ni mwiri waku wari mwithi. Gikeriri riari. Haria rahega shoka adhiri. Na wina mwana wake umwe na ngiri. Na nwe mundu ucio thiini wa ciana kugia. No mbegu ikirire. Gutire mwandaku wirari. Nuona mutumia uyu. He handu hekoro tumere hakiri. Tondu mundurume no mbegu ekira. Eike no ine athi. Watigerwo mbegu. Wagia nda. Waciara mwana. Mwana ni urare ruo nake. Atirere. Ndoiga ndi mbere ya Ngai. Mundurume angigakinya gukoma nawe. Ni akorwo ni muthuri wa mwihitwa. Weciretie wega uhoro wake. Na akaracia kwanyu agatea aciari. Na agatea Ngai waku. Nigetha mwahikania ri. Gikoti kihiko kia duma ya hakiri. Ni kihiko kino theri. Ni kira menye kamura angori ya keigire ide. Na ni kare menye kadirisha ya keo. Ate weko unyura menya mudhuri yoyo. Emu hitu enaguo na Ngai nedemoe. Mudhuri yoyo emu hitu enaguo nani na nedeoe. Na mudhuri yoyo ni oikaina ni asiyari ya kwa na ni amate ete. Mudhuri uyu ni oikaina ni Ngai wakwa na ni atiite Ngai wakwa mudhuri uyu ni mucii turaka tirahatwokire tigai kuingira kihiko na athuri acio araha kwanja mumendete nii ndi atukumwika ndie kana tugwetha ma watchmeni ma airitu e watchmeni ma thai na nyahunyu tondu riri urakora muiritu ma akano ni mwere ni amo magora ngarigo ni ki Bishop Denada, yako, direkiri oguwe, kimona tona niteri, ko, matato ini. Muge katia, tujanya dhimo, yako, kaka kamega. Ore katia, leo direkiri oguwe, kiraho rirazimo ma. Madira igu ogu tika kamega, kakamega, na hedu arazi, nezi kwe iria mwire etu wagege anda. To nezi kwe na mwire wa motumia, uigua goke na modrume. Na motumio tato mera hakiri, mwire wa motumia rewa igua keda modrume. Utaatu mera hakiri, uhano ngobe, ilia ithiaga kwetha dumena kuhugwa keudu. Todu, tofauti ya ngobe na idhwe ni hakiri. Na ekoe, wezi kosi ya kuhugwa redo mudru meri. Wae utomera hakiri re, doe kota ngobe. Tauta kwa kese, ate daigwilogo vye, nwari ya maitogwa, avye, toge ikaraga, toge tigwa nake idhwe re, ni hake huti ya geigwa ni yo keudu. Wekiri atia, tamaka bishop tuwekiri ore mwegege anda. Eri weko, doya gathimu. Nuona, onagitigirika kiburuku todo ye, gie kiri oha nini, gie kori oge, gie kori oge. Eta muhuri wa beu, uvio kuo, keodo, keodo. Newe nyo atumia na iretu wakuhure ruo beu. Kamwe na agome erikuma. Ego etu watu agome eo. Tutumire hakiri, atiriri, begone ya iku. Nanue kwa liyama. Madiko maigaga, uria utharagia, ukomaga na mumara ya mudrume,
na mo mara muthumia mutuka mwiri umwe ugo ni kuga atiriri kuindo mundu ucio agwikira wa nyitana nacio nie koraga taru atumia amwe arakura akomina mudrume kuma hedeo akabia krota na nyoka to wakomia na mchawi wakomia na mundu taukure marakoro makiritwo dawa cia uchawi akoma nawe drakoriri amwe aragaithia mutumia oguo mutumia kama thutha drahoirio mwe office hinde mwe tene katenewe mudrume akaje bishopu gotio mutumia igenda guko thi jage ena mahinya na gitumi kia ngore ni tondu ni ageretie gwikongo mushirika wakwa muiretu wa kanitha muiretu ucio agikoro ema ya makwe hinga bathikumugwanja mudu ucio thikumugaithia hinya oimire muiretu wa kanitha ukimugotha kigwathi akimani kwa bishop waku kuri andu maraheo mahinya ati mutumi ucio ajirire gutire mutumia ta gikoma nake ona atumia ma bishop agikoro mutumia ucio dana hakiri na angikorwo mutumia ucio ena tamaa ya besha tondu ajirire mutumia ucio ena tamaa ya besha ni uria ngimwika na kija mutumia wothe wendete raha raha eraha ya narua ni uria ngimwika na ni arire horo wa riri mundu tari muhono kuwega na mundu te higa kuria irio na kiari horo wa riri mundu utaiganagwo ni muthuri angikorwo ni uhikite either gatheke na hakiri kana gatire era ngai ukama nguthondekere kathe kau waiganwo niko tondu ndugwituro hikaga uturo ri ni uri matina na ni gukora akura ti matukurate na nikio ndamwira ndimbere ya ngai ni wega tutaukirwo ni Kihiko ngai aromuturia na murathime na mwike maundu motugi ni tukaria hingwe ngi maundu mangi maingi no ni trenda Kihiko gitauke na ni ngwenda kumuririkania na wikire ngoro-ini wendo wa Kihiko na muthikiririe wa kawaida wa mwiri wa kugucanĩrĩria no mwega no wendo ucio kwĩ handũ ũngĩkinya ngoma arũe naguo na nĩkĩo maũndũ maroiga atĩrĩrĩ we mũthuri enda mũtumia waku ũrĩa Kristo endire kanitha tondũ wendo ũcio wa mũtharaba ũngĩingĩra Kihiko-inĩ noguo wendo ũrĩa shaitani etigagĩra akamenya rĩu ũyũ wendo wa mũtharaba waingĩra rĩu ndingĩtoria wendo wa ũrata no ũthire wendo wa kũgucĩrĩrio nĩ nyama cia mwĩrĩ no ũthire no wendo wa Kristo ũrĩa twendire nakuo agĩkua ingĩenda mũtumia wakwa ũguo wendo ũcio no nginya ũtuĩkanie na rĩrĩa mũtumia na mũndũrũme mendana na wendo wa Kristo ũrĩa arĩ naguo agĩtũkwĩra ngoma nĩ amenyagĩ Kihiko ndangĩgĩtoria na wendo ũcio wĩ tabia inya na mbe ĩmwe ũndũ wa mbere tũwĩtaga acceptance love acceptance love nĩ gwĩtĩkĩra mwendwa waku ũguo ahuana mwĩtĩkĩre tu ndũngĩcenjia mũndũ ũtetĩkĩrĩte ũndũ wa kerĩ tũwĩtaga forgiving love wendo warekanĩri gũtirĩ wendo ũgatoria gũtarĩ handũ warekanĩire ũndũ wa gatatũ tũwĩtaga sacrificial love sacrificial love nĩ kwenda mũndũ tarĩ igongona werutĩra nĩ ũndũ wa mwathani kwenda mũndũ kĩigongona ũrĩa Jesu atũkwĩrĩire tageria gwĩciria rĩrĩ kwenda mũthuri waku ũrĩa Jesu amwendire akĩmũkuĩra tĩkĩra mũtumia waku ũrĩa Jesu amwendire akĩmũkuĩra na njĩra hana atĩa maita merĩ Jesu endire mũndũ namba ĩmwe tũrĩ ehia wendo ũcio ũgĩtũgarũra tũgĩtuĩkega no wende mũtumia waku ũguo ahuana nĩgetha ũmũgarũre atuĩke ũrĩa wendaga tondũ wahikirie mũndũ mũrĩku wahikirie mũndũ ũtarĩ mũrĩku atuĩke wendo wa mũthia wĩtagwo confession love wendo wa umbũri atĩ no gũkinye handũ ngoro yakwa nĩ ya mũtumia cikoimbũranagĩra maũndũ igatheranĩra wendo ũcio mĩthemba ĩyo ĩna nĩguo thendekete wendo wa Kihiko kĩratoria ũngĩcoka wongere mahoya igũrũ tondũ nĩ ũkũbatara mũndũ o mũndũ agetwara mbere ya ngai tondũ nĩ hinya mũno ũgatoria ũtarĩ na hinya wa ngai
Na ne nyamuno gatoria thu cia Kihiko utae muhoi. Na ne nyamuno gatoria maruo utae naitua. Na ndoigo u iranga ya guteithie kumenya niki giatumire uhikire ngania. Ni maundu mari kumeri so riu ma muhuri wa Ngai. Mare matangitorio ni yundu matumite ngania eto waku. Weka uguo ni ugutoria thi na Kihiko ni gitwa Kihiko kiega. Ngai aromurathima tutinakiaria muno I how to are the ndu agitaithika na ungona hinda riria ngai ari guteithia no hure thimu na no uke twarie riu miaka ya hujetie na tondu ngikoretwo wira ini uyu nie wira kuruta guku kinyaruraya ni hujetie na ngateithia Kihiko nyingi hari undu magana gukwira ni turi na nie ta mundu tanie ndi no ndu ngi ukirite kawaida wa gutaukirwo ni Kihiko na guthamaka gutira pata mal marito gutire dawa ya ngai ya ngai gutari hinya wa ngai wekuo uge wa ngai ungi tigo muona kawaida ni kuri uge wa ngai original ni kuri hinya wa ngai ungi ngai uturaga muoyo ni kuri utauku ungi ni kuri utheri ungi wa ngai tiga du tuo miario wa ngai tondu andu aito ono ngitaro atia utheri wa ngai wage no kagena thina ono ngitaro atia wendo wa mutharaba wage no kagya thina ungitaro atia we wae kugaruruka wirire ngai mehia umamene no gathuke Kihiko ko ni wega andu kumenya uguo ni ngwenda umuthi gucokia ngatho muno andu aingi ni makoretwo makihura thimo Inooro mukamukoria ihunjio cia bishop cieko undu wa mbere keujo giki ni gioka na ni rakiona riu ni rakiona hau ri Rurumuka ni rakiona na riu ngienda thutho yo gukiona ri na one hujo ingi ingi nyike sia bishop Gatimu odie theine o subscribe YouTube na Facebook yakwa etagwo Bishop Peter Gatimu eno wanyita Facebook na YouTube Bishop Peter Gatimu wathi hau ihujo cia Rurumuka ugucira ciothe na draga tha ngai riria andu aingi turamamenyithirie uguo ndirarathi mudakaja bishop ndiona kihujo giaku kireko kiroiga gutoria ngoma kireko kingi kiroiga gutaukirwo ni uturo kireko kingi kiroiga u na andu aingi ni mataithikite tondu gukura ciothe thikiriria ni Facebook ya Bishop Peter Gatimu na wa subscribe dagothaitha ona wirire andu aingi wirire andu aingi uko I muhujia wa gutuma andu aingi mahone mahonoke na matorie thi undu uri ungi ni ati na ngopuna wanyita undu uri ungi ni ati ni tukoragwo na huduma ya mahoya na ni drake na ai ni drake ni ngai ni ndiroe ngai ni aruta wira njane ni uguo mundu arahura thimu akaja bishop aria kiugo igoria mwana wakwa garia kiugo mwana kahona garia kiugo kya mundu muguruki akahona na ni draga tha ngai ni koretwo na thiku nyingi ndikugweta ni cigana cia maha ma kuhinga ni tondu ni ndiraigua ngoro-ini yakwa andu a Rurumuka ni ngwenda gukwaria unabii igoria nyu ni ngwenda kwaria kiugo kiumete kwi ngai tondu roho uria tuhetwo mariko maroiga egututongoria atumirie mai yothe na ni agatwira maundu maria me mbere itu na ni ndirakorwo rimwe ona andu a ndirahoera ngai akihe kiugo kia ugi na akahe kiugo kia unabii kiake kia riri na maundu magekeka manene koguo namba ino tumuheaga ni namba ya mahoya ni namba tungiaria kiugo gia kuhona ni namba tungiaria kiugo kia unabii na ni wega muno umiandike na still ni namba tungikwira ni ri uguka kaingi ni ta wiki ino iroka ino riu yambiriria ni ngakorwo ngiona andu muthenya wa Thursday wa kana no ti kuga niguo nyonaga andu ndwirikire bishop no wiki ino ragiuka ri muthenya wa kana ni ngakorwo ngihoera andu kuhona gukurwo kuingata shaitani
na kuga ndu magire na woka no kona wega muthenya wa Thursday wetawa wakana mwetawa wakana kana wena ora muwetaga aramithi ngai akurathime kiumia kiu kingi no ngoro muthenya ungi no riu uyu weho wiki na roka ngakora aramithi na mbeo nino ni 0 7 0 6 7 5 3 4 5 9 na hale na begi nayo oya na ni ya mpesa na mahoya sio the dira kugwe tani si ya mpesa na mahoya ewe gine 0 7 2 7 4 0 0 3 2 1 na wanyita 0 7 2 7 4 0 0 3 2 1 pebiu neo ni jaga muno na ni watondo mwatu mabia iroka na tugeka maundu manene ma ngai mothamaki na ni ma maundu manene manene mothamaki wa ngai business number baby business number ni 247247 eyo ni business number na account number ni 14 15 16 ora tutaraga ifuataniete 14 15 16 thank you God bless you leo kwenda kuhora kirathimo ohone ohonoke how do gwika nie gwada hauri onoko keiko kiako kiana kuguruka gitiranyitika nie ne gwaria thakame ya Jesu na hinya wa ngai keiko ne kiu undu wa mbere cenji hakiri tiga marakara undu wa keri tiga matumatiko tuite mauru agikone ngai ukurwa bara yaku tabohorere akuhe thayo wi abiarwe bara yo reke tuhoye no ndu wa ritwa ria Jesu doi brother kame ya Kristo ere aragio thigu nega tuwa ganga cia goma ne kanina mahinya ma daimono ne odaria theini wa ngoro ya mutumi oyu theini wa meshiria ma muthuri oyu na doi brother kame ya Jesu letwa ria Jesu kigoka ngai kemuoyo gatagate ka muthuri na mutumi oyu na tondo ngai wakwa we muoyo no ndo wa hinyo ria wari ukirie Jesu ogetoria irumi ciothe ne doya meshiria ma mutumio na muthuri uyu ndamatua kindu kimwe mbere ya ngai na mbere ya kumotha makimana waita kehonie kiko keu mwana ucio ranywa bangi daruma bangi daruma gwatanro ya kenore fi na bangi iyo na doiga atigane nayo pio Kristo umira mwana kioyo muiritu uyu riu urahenio maheni makwe uthamaki wa ndumo kinye muthia mwiretu uyu arahuka riu Kristo ni agwetereire we uragwite ukaiguaga riu tagutari kirigiriro ni ndahoya ngai akurekere wirire mehia macio wikite ndahoya wirire riu ndirakuhoera ngai akurekere na otoria ithuiro na irathiro ire hanirairie ngai akwamranie na waganu ucio ukoretwo agika ngai ndahoera muthuri urwarite murimo wa cukari ni ahone thiini wa ritwa ria Jesu wewe na murimo uregaire johero hip joint yaku iyudite ruo hona thiini wa Kristo Jesu maru macio maratura ni mahone thiina ucio winaguo wa githuri ndurahota kuhihia hona thiini wa ritwa ria Jesu mwana ucio urwarite akariga uria egwikwo ni amukira kuhona thiini wa ritwa ria Jesu mutumia ucio uri haria guthie thieta da command uhone na ndu wa hinya wa ngai thiini wa ritwa ria Jesu we utaheagwo ciana ndeyo ni hingũke gĩconoko gĩthire rĩu gĩa ciana cia ũthamaki thĩinĩ wa Kristo Jesu we ũgĩaga nda ikiumaga ndarĩ ũthiũgĩe ya mũthuri waku na ndeyo ĩnyite na ũgĩe ciana cia kĩrathimo mũciĩ ũcio wĩna kĩrumi kĩrumi nĩ kĩhuke na gĩthire ndaiga thakame ya Jesu nĩyo kĩgongona kĩa mũciĩ ũcio we umagaraga ũkarigwo gwĩka atĩa nĩ wagĩte mbia umagara rĩu kumagia ũmũthĩ ndagũtũma na gwĩtĩkĩrĩka na ũtheri wa ngai thiĩ ũrathimwo na wĩamũrĩre ngai ũtũraga muoyo thĩinĩ wa Kristo Jesu ngai wakwa arathima andũ aya
mahonie no mahuberiri then wa Kristo etwa hoya ngai akurathime na ni wega ni undu wa gwitikia na ni wega ni undu ono gituma kire ogituma togo gumwirite tuma kindu uhoete ukamenya drahada kwa ngai na kugetha kwa ngai we murathime ni wahona na ni wahonoka ruta wira no tukemuhoi ngai then wa Kristo Jesu ndakurathimithia thank you.